Airĩtu a thikũ ici rĩ, gũikarĩra metha gũikara ekĩte ũguo rĩ, ndamenyire tondũ ndekĩrirwo igu. Ndekĩrirwo igu. Nĩ ndĩraikara wega. Iwe ndũikarĩte wega. Rĩu gũcokanĩrĩria magũrũ gũkũ rĩ, Nĩingĩte borithi. gwathomithagio gwathomithagio mũndũ rĩrĩa ena igutuĩ, tondũ aikara ũru rĩ, atura marĩ nĩ rĩkũrũga rĩgwe. Ũmwe arekire ũguo, reke ngũrengerera gatagatĩ. Aranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ njarĩrĩria nĩkĩ wakwa rĩ, tondũ arugaga na kameko rĩ, hĩndĩ ĩno ndĩreka atĩ ndĩ haha igũrũ rĩ, he gathaburia ke haha gĩtanda-inĩ haha mwena-inĩ, njiguaga gĩkoroga gĩtũngũrũ korogoco korogoco Ai, korogoco, ai, nĩ ai, araruga ai, ai. Na nĩ nĩ na me gĩko-inĩ. Kũu kwĩna ngoma. Ũcio nĩ ageria. Araigua agĩterwo mathaa. Nĩ ũreciria mũthuri nĩ achangiagĩra gũkinyia mũtumia hau? Ĩĩ, no nginya gũkorwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũthuri nake no kumbabu rĩ, Ararehe ũkumbabu hau. Ona nĩ akĩrĩtwo nĩ thenge, ndindaga ngĩmwĩra atĩ thenge ĩtindaga ĩkĩarĩria mũtumia. Ona gũkĩrĩ thenge ciongaga ikahutia biũ, ona kũrĩ ngui icũnaga biũ igacũna mũka na thutha. Ona kwĩna thenge ciĩyongaga. Ngũrũki. Ĩĩ, ti kũgũrũka, ĩngĩkĩhũta mũno ĩnyote mũno rĩ. Ona kũgĩcokeria ngatho. Kanyonga mariki. Mũndũ mũndũrũme nĩ abatiĩ kuonga nyondo. Ĩĩ, nĩ etĩkĩrĩtio. Ngwĩrire atĩrĩrĩ, ciĩga iria ciĩga cia ũciari rĩ, nĩ inikurundaga nyondo, na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo na ũrugarĩ mũingĩ tiga na kũrĩa thĩinĩ biũ, ndani kabisa, ta nyondo. No rĩu rĩ, mũhutĩrie kũrutia na kĩanda wambatĩtie na rũgongo. Aha. Yes. Gũcoka gũthakia rĩrĩ very gently. Nipple. Tarĩ nipple haha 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 mũthia wa nyondo rĩ, kũbĩrĩrĩkia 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 tarĩ kĩ. Ti kũbĩrĩrĩkia. Kũbĩrabĩra. Kũbĩrabĩra. Tarĩ mbirũri. Ũgathiĩ na rũrĩmĩ ũgagĩbĩrĩra na ona kũngĩtuĩka nĩ ũkũhutia kabacĩrĩni karĩa gatwana. Kũu nĩ arĩ tũmaguta twaku twĩtagwo atĩa? Twakwa twĩtwa massage oil, we twĩho tũthondekaga ũngĩmoya nginya na gũkũ Nĩwahutia mũgongo. Mũthuri. Ĩni. Akĩrĩ illustration. Atĩrĩrĩ, ona tiga illustration, ona nyau ngũrũ rĩ, ĩkĩnyuaga iria, ũkwenda kwenda ngorogocokane atĩrĩrĩ, ũgwĩciria nerves ciakwa nĩ gũtinĩka ciatinĩkire? Cio muoyo. Na rĩu ningĩ ona kũrĩ arũme angĩ, na ndirĩ na ũru na mũndũ, na ndirĩ na ũru na kanitha ũrĩkũ kana ũrĩkũ, maugaga atĩ ona nĩ twambe tũhoe nĩgetha tũcoke tuonane kĩmwĩrĩ. Atĩ kĩmwĩrĩ. Kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ kĩro. Rĩrĩa rĩu ta rĩu ona mũndũrũme akĩria mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ rĩ, ona angĩigua ta egũthiĩ down rĩ, oke ararwo ciero rĩ, Bas. Oke ararwo gũkũ iwaru-inĩ rĩ, ngwĩraga atĩrĩrĩ, kĩwaru kĩararwo rĩ, nĩ gũkĩra gĩũkĩraga na igũrũ, gĩgacoka gĩkambĩrĩria kũimba, kĩarĩkia kũimba rĩ, gĩgacoka na nake ithe rĩ, agokĩra akambĩrĩria gũkugucia thakame. Nĩ kũrĩ ona hĩndĩ gwokĩte kanitha ĩngĩ yaumĩte na gũkũ Rwanda ĩ, ĩtagwo tukutenderesa tukutenderesa tukutenderesa, no kumbe nĩ kwĩrana marerana tuonane hwaĩ-inĩ na hanyunjurĩ wa kanitha. Gũikũrũkia guoko ũguo, gaikũrũkia rĩ, na ũkamũhutia. Gũkũ kwĩna ngoma. Ona kũhutia mũndũ onake akendete akĩrĩ ona nerves ta cia mũtumia cia matũ. Ti ona ona Ũbatiĩ kũrora na ũguo. Ĩĩ, ni maitho kwa maitho, na gũkĩrĩ andũ makagia tawa, tawa ũkongererwo na hagekĩrwo gĩcicio nĩgetha wonage ũrĩa ũreka. Gĩcicio, it's very important. Ũgekĩrwo gĩcicio Ndagĩkwĩrire. ũkonaga rĩu rhythmic movement icio ũkerorera. Igũgĩkuongerera. Ndakwĩrire gĩcicio ũkĩona tarĩ itherũ nĩ gĩkĩrwo. Yes. Nĩ ndakũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩtũnyita mbaru na njĩra ya gũ subscribe na gũ share na gũ comment. Tũkinyĩte hau nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũhotete gũkorwo ũgĩtuonia na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ rita rĩa mbere, thiĩ na mbere na gũ share, gũ comment na gũ subscribe, na ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩrera andũ aingĩ mũno ũrĩa mangĩingĩra thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩgũtungata na njĩra yerekereire. Ũmũthĩ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe twathiĩ gwetha mũndũ wĩtagwo Dr. Inyathiũ Kibe na tata wa Mũrĩo, tũgũkorwo twĩ hamwe tũikarĩte thĩ nĩgetha tũgũthomithie maũndũ ngũrani marĩa megũgũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩ improve ũtũũro waku. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Karibu sana. Mwĩroreri wakwa, already nĩ tũkoretwo twanĩte na njĩra njega mũno na tũgakwĩra twarĩ na part 1 na ndagĩtarĩ agĩtũtarĩria mĩtaratara ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩhũthĩra nĩ tondũ wa kuonana kĩmwĩrĩ. Nĩ ũkũririkana rĩrĩa wagĩire mĩhang'o ũgĩthiĩ? Kũringana na ũrĩa wahutia ndona ta ndĩ ndĩ mũrute wĩ mũrute wĩ mũndũ mũthomithie. Na ndagĩtarĩ ndona Nomenya no mũhaka ingĩambire gũthiĩ gũkama cia nĩ ciakamagwo. Rĩu ndathiĩte kũrora ng'ombe harĩa. Ĩĩ, ĩĩ. Nĩ thengio nĩ kũngirĩrĩria. Thank you so much, karibu sana. Yes, thank you. Ndagĩtarĩ, how are you? Ndĩ mwega ĩ. No ngo ũrĩa mwaigua. Ithuĩ tũtirĩ na ũru ĩ. Ĩĩ. To gũkĩhorera. Na rĩu rĩ, ta kĩ ta igutuĩ. Wĩragwo horeire ta igutuĩ. Tuĩ nĩ ndwĩ. Igutuĩ nĩ ihuti. Oh, Nĩ mũtĩ wĩtagwo kĩgutuĩ. Okay. Na nĩyo bandage ya mũgĩkũyũ. Na rĩu igutuĩ rĩ, rĩhiano ihuti ta rĩrĩ. Na na nĩ ihoro mũno. Na rĩu nĩ rĩakũnjagwo wona mũtumia mũirĩtu arĩkia kũrua rĩ, kĩronda kĩu rĩ kĩa clitoris rĩrĩa kĩarengwo rĩ, Kĩohagwo na igutuĩ. Igutuĩ rĩokaga rĩgathondekwo wega, rĩgekĩrwo tũmaguta, mũkiha ũyũ ũkeherio. He ũndũ ũrakanyita wega. Gatonyio. Gatonyio rĩ, akamba akandandamũrwo magũrũ. Oi. Hau kĩronda-inĩ rĩ, hakaigĩrĩrwo ihuti. Igutuĩ Tuĩ. rĩhake maguta ma mbarĩki kana ma maithirini. Castor oil. Maithirini. Agacoka Maithirini. ĩni. Ona ngwenda cokani na kĩũria, mũtumia ũranyandĩkire kĩũria ĩroria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa athiaga kũheo mwana rĩ, arĩ na clitoris yake, no akiuma kũheo mwana rĩu thaa ici arekũria ndĩ na clitoris yake. Ũcio nĩ ũkora ũrekwo nĩ marĩgĩtarĩ na nĩ ndamakania. That's criminal. Kũ exercise kana tũmĩte gũ circumcise ona ngoro ti gũthiũrũrũkia. No gĩthũngũ kĩrĩa kĩega nĩ FGM. Female genital mutilation. Kũmutilate mũndũ nĩ kũgirie. Nĩ kũgirie. Nĩ kũgirie kũruta mũndũ gũtũ. Ta rĩu kũrĩ ndũrĩrĩ imwe ciathiaga ciarakario nĩ mũndũ ikamũrenga gũtũ igate. Nĩ mũtino mũnene mũno thĩinĩ wa Bantus na Nilohamites na Hamites amwe. Ona ũmũthĩ mapracticaga clitorectomy kana kũrenga kanyamũ kau. Na njugire atĩrĩrĩ, na nĩ kanene gakoragwo na kũu thĩinĩ, ona warenga gaka ka igũrũ na Kayo na kũrĩa kũrĩa thĩinĩ ũguo kwĩna thĩinĩ. itingĩ ithano. Kaikaragwo. Koguo rĩu koguo gũtirĩ wĩra ũraruta. Rĩu mũtumia ta ũcio nĩ mũtumia ũrarigwo clitoris yakwa ĩrathire kũ. Nĩ mũtino mũno, no angĩmenya ndagĩtarĩ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmũtwara igoti-inĩ. Rĩu ga clitoris Mũrĩo? rĩ, nĩho haigagĩrĩrwo rĩrĩ. Those, that's so sad. Hakaigĩrĩrwo igutuĩ. Igutuĩ rĩna antibiotic. Oh, aha. Koguo kĩronda gĩtigũtogota na gĩtikũnyitana na thakame ndĩgũklotera ho. Igutuĩ nĩ rĩtũire, nĩ rĩtũire. Ĩ, ihuti rĩrĩ okuo nĩ ndĩrĩonaga, no rĩu tondũ mĩtugo ĩyo nĩ yathirire rĩ, wĩra warĩo nĩ wanyihire. No rĩu nĩ ũndũ nĩ rĩaringithagio mwaki, ĩkaigwo handũ kathiota-inĩ, handũ hena kamũhu kararu, rĩkarigoya nĩgetha rĩtigathiĩ na kũrĩa gũthũkia. Rĩu mũndũ mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ, horeire o ta igutuĩ. Tondũ nĩ kĩndũ very soft. Nĩyo mwĩtaga rĩrĩ cotton wool ĩrĩa ĩkoragwo ĩna kĩ? Ĩna ka bandage igũrũ, ga cotton wool kena bandage igũrũ. Rĩu nĩko gegwĩkĩrwo kĩndũ ta indini kana gagekĩrwo tũmaguta gagathiĩ gagakunĩkwa. Rĩu na nĩho harĩka atĩrĩrĩ, nĩho harĩtũma mũtumia ũyũ nĩgetha igutuĩ rĩtikagwe rĩ, agathomithio gũcokanagĩrĩria kĩ? Magũrũ. Rĩu nĩho rĩrĩ, Airĩtu a thikũ ici rĩ, gũikarĩra metha gũikara ekĩte ũguo rĩ, ndamenyire tondũ ndekĩrirwo igu. Ndekĩrirwo igu. Nĩ ndĩraikara wega. Iwe ndũikarĩte wega. Rĩu gũcokanĩrĩria magũrũ gũkũ rĩ, Nĩhingĩte borithi. wathomithagio wathomithagio mũndũ Eh. rĩrĩa ena igutuĩ, tondũ aikara ũru rĩ, aturama rĩ, nĩrĩkũrũga rĩgwe. Wow. Na gũcokia igutuĩ mũthenya barigici wakoragwo wĩ wĩra mũritũ mũno, tondũ rĩu nĩ gwathiaga kĩga kĩu rĩ, no kĩrĩhutio nĩ gũtogota hanini. Koguo horeire o ta igutuĩ. Okay, thank you, karibu sana. Wow. Thank you. Rĩu rĩ, ũmũthĩ ũmũthĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ to gũtarĩ nĩ twakorwo tũkĩarĩria mũndũ mũtaratara wa ũrĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩonana kĩmwĩrĩ. No mũthĩ ngĩigua ũkiuga no wende tũkorwo tũkĩrora sensitive parts iria mũndũ abatiĩ kũhutia. Nĩ mistake ĩrĩkũ ũkoretwo ũkĩona andũ magĩki kamũira ndagĩtarĩ atwarĩirie? Well, ndirĩ ndĩrona andũ ũrĩa mareka, no nĩ kũnjĩra manjĩraga. Matirakwĩra. Ndũgakorwo na wĩ wa multiple. Ngwendaga gũgũcokocoa, ndikũmona ndĩramona nĩ ũrĩa maroka makanjĩra. Wa mbere nĩ twekire he show twekĩte ũhoro wa gũkiss. Na hena complaints cigana ũna ngo ndeheirwo ũũ rĩu ũyũ ahakaga mata, akaihũrania mata. Na ndakwĩrire mata nĩ marĩ bacteria nyingĩ mũno na ndagĩtarĩ haha nĩ egũkwĩra ũguo. So ũhoro wa kũguthũkĩra, tũrateng'era tũkaguthũkĩra ũguo mũndũ, especially atumia nĩ maranjĩra nĩ maraguthũkĩrwo nĩ athuri ao, na arĩkia akang'orota, agakoma na akang'orota na ũhoro ũcio ũgathira, agatigwo arigĩtwo nĩkĩ ũgwĩkaga karĩ kĩ. So atumia nĩ maraigua nĩ matiganĩirio, nao athuri angĩ makanjĩra atĩrĩrĩ, atumia ao nao rĩ maikaraga ta mũramba, Ona ndangĩhutia mũthuri. Maikaraga ũguo, kamũra warĩkia humbĩra na nĩ arĩkirie, akorwo nĩ akinya hĩndĩ ĩngĩ akamwĩra niĩ ndĩ mũhonoku, maũndũ macio ũrenda kũnjĩra, maũndũ macio ndikũmenda. So endaga nduma-inĩ akunĩkanĩtie, aikarĩte ũguo na ndekwenda kĩũndũ kĩu kĩario. Ũmwe arekire ũguo, reke ngũrengerera gatagatĩ. Aranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ njarĩrĩria nĩkĩ wakwa rĩ, tondũ arugaga na kameko rĩ, hĩndĩ ĩno ndĩreka atĩ ndĩ haha igũrũ rĩ, he gathaburia ke haha gĩtanda-inĩ haha mwena-inĩ, njiguaga gĩkoroga gĩtũngũrũ, korogoco korogoco Ai, korogoco, ai, nĩ ai, araruga ai. Na niĩ nĩ na me gĩko-inĩ. Gũkũ kwĩna ngoma. Ũcio nĩ ageria, araigua agĩterwo mathaa. Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ, rĩu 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 no ndĩrĩa na nĩ No tũgũthiaga. ndĩna kĩũria kũrĩ inyuĩ mũrĩ athuri. Ĩĩ. Nĩ ma atumia nĩ mekaga ũguo? Nĩ ũreciria mũthuri nĩ achangiagĩra gũkinyia mũtumia hau? Ĩĩ, no nginya gũkorwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũthuri nake no kumbabu rĩ, Ararehe ũkumbabu hau. Ona nĩ akĩrĩtwo nĩ thenge, ndindaga ngĩmwĩra atĩ thenge ĩtindaga ĩkĩarĩria mũtumia, ona ndũrũme, ona cimba matindaga makĩaria, akĩmwĩraga no menye ũmũthĩ, ũmũthĩ wĩmenyerere ũmũthĩ, na ĩkamũgũthagũtha, na ĩkamũnunganungĩra, na ĩkahutia harĩa tugire rũcuthĩ-inĩ, na ĩkahutia na gũkũ ciero, na ĩkahutia ona gũkĩrĩ thenge ciongaga ikahutia biũ, ona kũrĩ ngui icũnaga biũ igacũna mũka na thutha. Ona kwĩna thenge ciĩyongaga. Ngũrũki. Ĩĩ, ti kũgũrũka, ĩngĩkĩhũta mũno ĩnyote mũno rĩ. Ona kũgĩcokeria ngatho. Kanyonga mariki. Rĩu nĩkĩ twĩre atĩrĩrĩ, we kana tũtarĩrie atĩrĩrĩ, twambe tuwe mũtumia sensitive, mũtumia abatiĩ kũhutio ha? Ah, well, okay, first of all nĩ tũĩ atĩ o mũndũ nĩ unique, o mũndũ ehe kũndũ kũmwe gwĩ thithi, no kwĩ kũndũ kũmwe ĩ, as a woman njũĩ gwĩ thithi, globally, yani nĩ mũndũ wothe, gũtirĩ handũ twĩtĩkanĩire tũrĩ atumia. Nĩ njũĩ mũtumia nĩ aranyona Ona haha. Ndagĩtarĩ Nyathi nĩ igaga Nona ũguo. Haha haha ũguo mũndũ aiguaga handũ Nĩ haha. nerves. Nĩ nerves ciho ndagĩtarĩ Ĩĩ, haha. nyingĩ mũno. Haha ũguo, yani kenyo nĩ mwĩroreri, haha ũguo. Na Ngai akĩũmba nĩ atũmire ũndũ nderu cihutagia, ũngĩhutio haha rĩu nginya na nderu kuica. Hĩndĩ ĩrĩa andũ marona noguo nĩ nderu ithiaga ũguo. Yes. Ĩĩ, Haha ũũ. na ta imwe Ona ta ici mũkĩhand. ciaku rĩ, ndũĩ ona nĩ imathecaga. Yes. Makaigua wega. Yes. Ĩni. Akaigua wega. Ona ũkĩhag mũndũ ũguo rĩ, nĩ he haũndũ hongeraga haha haha ũguo, it is global. Ah, hau Kũ nĩ- no njĩrire mũndũrũme abatiĩ gũfocus nakũ nakũ? No nyende kũmenya nĩ Ndagĩtarĩ- ndagĩtarĩ ũhoro wa nerves icio cikoragwo haha. Twambĩrĩrie na haha nĩguo kwĩna atumia ti othe. Citagwo auditory. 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 Ũkaigua na wakuhĩrĩria rĩ, ũiguaga ona ũta Kwĩthithimũkwo. ona ũta ona Actually mũndũrũme ona rĩrĩ nĩkĩo twendete rĩrĩ ithuĩ atumia kũhehererwo. Ũke ũnjĩre kaũndũ haha ũguo. Na nĩkĩo tũkenaga nĩ kĩrĩa tũraigua onakorwo nĩ kũhenio ũrahenio ũkangũrĩra meri na ndirĩ ndona meri. Na ndirĩ ndona meri. So I think nĩ nerves icio ci activate-agwo. Nĩ twendete ũguo. Haya, mũnyiginyigi mũikũrũko wa spinal cord. Mũikũrũko wa spinal Hey, cord. ndagĩtarĩ, you are very right. Wĩna gũkũ thutha ũkĩhutia ũguo wĩkaga ũiguaga gwĩka ũũ, ũiguaga ũguo. Akĩrĩ ho nĩ continuation of the central nervous system. Yes. Mũnyiginyigi rĩ na mũtwe rĩ is one and the same organ. Of course. Yes. Haya, gũkũ gũkũ ũguo. Tathiĩ na mbere, Ngai nĩ ndakwenda. Ehe, mũtwe. Gũkũ ũguo na nĩkĩo wonaga rĩrĩa mena njuĩ andũ arĩa Ta mena nĩkĩo rĩngĩ njuĩrĩ. njuĩrĩ yaku ĩkoragwo ĩhana ũguo. Yakwa nĩ style we nawe thiĩ na kũu. Haya, ũikũrũke ũguo ti ti andũ othe me thithi wa nyondo. Na ĩyo nĩ mistake ya athuri marĩa make. Meciragia mũndũ wothe nĩ arĩ thithi wa nyondo. Ti mahe, ti ma. No he ũrĩa ningĩ ona nyondo ĩyo ĩngĩnyitwo Ta tu- ta- ta- da- ĩthondekwo he ũndũ ũngĩmĩka nginya onawe ũigue thithi onakorwo ndũkoragwo na Ndĩbatiĩ kũnyitwo atĩa ndagĩtarĩ nyondo? Rĩu rĩ o ũguo ũrerwo rĩ, nĩ kũrĩ o mũndũ na ũrĩa areactaga na nĩ kũrĩ ona mũhutĩrie ona kũrĩ mũndũ ĩ ũthiaga nĩ ũndũ wa gĩkeno rĩ oĩ nĩ kuonga aronga akarũma. Na kũrĩ atumia mendaga kũrũmwo ona no akwĩre nũma bite ũrũme no no ũnjiguithie ta ndĩraigua ruo ta ũrĩa rĩrĩ ona kana gakĩonga mũndũ nĩ aiguaga mwĩthũa mũndũ aiguaga thithi tondũ kana kareka ũguo kahutagia na haha. Palate, upper palate. Ĩĩ haha. Mũndũ mene abatiĩ kuonga nyondo? Ĩĩ nĩ etĩkĩrĩtio. Ngwĩrire atĩrĩrĩ, ciĩga iria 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 ciĩga cia ũciari rĩ nĩ includaga nyondo na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo na ũrugarĩ mũingĩ tiga na kũrĩa thĩinĩ biũ ndani kabisa ta nyondo. No rĩu rĩ mũhutĩrie kũrutia na kĩanda wambatĩtie na rũgongo. Aha. Yes. Gũcoka gũthakia rĩrĩ very gently Nipple. Tarĩ tarĩ nipple haha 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 mũthia wa nyondo rĩ kũbĩrĩrĩkia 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 tarĩ kĩ? Ti kũbĩrĩrĩkia. Kũbĩrabĩra. Kũbĩrabĩra. Tarĩ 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 mbirũri. Ũgathiĩ na rũrĩmĩ ũgagĩbĩrĩra na na ona kũngĩtuĩka nĩ ũkũhutia ka kabacini karĩa gatwana Ũũ nĩ arĩ tũmaguta twaku twĩtagwo atĩa? Twakwa twĩtagwo massage oil we twĩho tũthondekaga ũngĩmoya nginya na gũkũ Wahutia mũthuri. Ĩni. Akĩrĩ illustration. Atĩrĩrĩ, ona tiga illustration. Ona nyau ngũrũ rĩ, ikĩnyuaga iria. Ũkwenda kwenda ngorogocokane. Atĩrĩrĩ, ũgwĩciria nerves ciakwa nĩ gũtinĩka ciatinĩkire. Cio muoyo. Atĩrĩrĩ. Ti atĩ ndĩ ndinĩku. Aca. Rĩu rĩ. Nyau kani. Ah, ndagĩtarĩ nĩ tũkenagia mũno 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 mũno. You are so genuine and real. No ndũĩ nĩguo tondũ wa Sure, rĩrĩ. Ningĩ rĩu rĩu hena rĩrĩ, ũkamenyaga atĩrĩrĩ Ngũgĩ, kamenyaga hena experience, hena gĩthomo, hena ma illustrations, he kũrega gũkũra tondũ niĩ ndaregire gwĩka atĩa? Gũkũra. Ngĩrega ngiuga ndĩceraga na inyuĩ. Nĩgetha ndigakũre na ihe. Na ihenya. Njeterera ii nĩ mũkuona. Haya, rĩu rĩ rĩu rĩ Mũtige. nĩ sensitive parts irĩkũ irĩkũ icio ingĩ? Aya, part ĩyo ĩngĩ tũikũrũkĩte ũguo ndauga hati mũndũ wothe. Of course genitals ciaku ciothe nĩ sensitive kũringana na mũhutĩrie ningĩ tugũka ta ta rĩrĩ ĩtagwo citho tarĩ na tho kahora ndakwĩrire gentle na githĩ ndiagũthomithirie gently tondũ rĩrĩ ona clitoris ĩyo rĩ it is a sensitive part. Wa mbere moko makorwo me matheru, we ũkorwo wĩ mũtheru akorwo nĩ ũgĩthiĩ na kanua wathiĩ kũhutia tiga gũkũruta angĩkorwo moko maku nĩ momũ be kind, be gentle, okay? Haya, inner thigh nĩ ĩrĩ thithi mũno. Gũkũ ũguo. Inner thigh. Oh, whew. Wow. Inner thigh, inner thigh. Na rĩu kwĩna andũ angĩ atumia na athuri matirĩ mamenya thutha wa iru. Kwĩ andũ me thithi wa haha niĩ ndirĩ ndamenya ona ĩyo nerves no ũrĩnjerethere ĩno nĩ ĩrĩkũ. Thutha wa iru. Na gũikũrũka ũguo nginya ikinya. Ĩtagwo calf, calf. Na popliteal. Icio icio werwo nĩ ndagĩtarĩ ndirahota gũcicoka. But icio hena nerves cirurumũkagia to a point ona ikinya rĩaku ũngĩrĩthũa ũguo ũiguaga rĩambata ũguo gũka mũnyiginyigi yambatĩte nginya gũkũ igũrũ. Harĩ nerve ĩmwe yumĩte mũtwe gatagatĩ ĩtagwo sciatic nerve. Ĩthiĩte ĩnyitithanĩtie ciĩga ciaku ciothe na ĩkagera na gũkũ thutha ndina-inĩ, ĩkagera na nĩ njũru ĩ, kwanja mũtumia ena ihu rĩ, nĩ aturagwo nĩ na haha thutha na akaigua karuo gaikũrũkaga gathiĩ nginya kĩara, nĩ sciatic nerve. Na nĩ kũrĩ mũrimũ wa sciatica. Na rĩu ũngĩmĩhutia no ta waya ĩrĩa yumĩte Kĩndarume ĩgoka nginya Nairobi, ĩĩ ya thitima. Nĩ ya thwaya. Ĩĩ. Ĩyo nĩ ya Rĩu thwaya. nĩ ya goro mũno, na korwo no ũhote kũmĩ trace in a woman, ũkamenyaga harĩa ĩrĩ ũgaikũrũkaga nayo ũguo rĩ, nĩ ũkũnyitithania mũtwe njuĩrĩ, ũnyitithanie na mũnyiginyigi, ũnyitithanie na matũ, ũmĩnyitithanie na mũgongo, scapula, ũikũrũke nayo ũmĩnyitithanie ĩthiĩ ĩkuhĩrĩrie ngoro, ngoro mwena ũyũ na mwena ũyũ ĩigue nĩ yathithimũka, ĩikũrũke, ũikũrũke na sciatica, ĩgere mũnyiginyigi, ĩikũrũke ĩũke yumĩre na gũkũ thutha haha njohero. Harĩa twĩtire rĩrĩ, nyama ĩno Rũcuthĩ. Love handle. Ĩtagwo love handle. Ĩno, love, ĩno ĩ haha. Love Ĩĩ, handle, ĩĩ. ĩĩ, ĩtagwo ikengeto na Gĩkũyũ. Ikengeto, ĩĩ. Na hau thutha hetagwo rũcuthĩ. Rĩu ũngĩingĩra hau ũtonyie hau rũcuthĩ, ũthakathakie hau, ũcoke ũikũrũke nayo, ĩgũgũtwara nginya kĩara kĩrĩa kĩnene kĩa magũrũ. Okay, ona kĩ- Athuri magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me engineer, tondũ ĩĩ, tondũ ĩyo nĩ engineering. Ona kĩũria nĩ atĩrĩ, andũ arĩa mendaga kũ have sex nduma-inĩ nao mangĩgĩteithĩka atĩa? Rĩu rĩ, rĩu kũrĩ andũ ĩ, kũrĩ Atĩ nĩ andũ ũraconokera mũthuri waku? Aca, ti gwĩtĩkĩrie. Nĩ ũru mũno, no nĩ gũkoragwo arĩ kaingĩ kaingĩ nĩ mũrerere. Ũkarerwo ũkĩragwo ndũikare wega, ũgakũmanio ndũtiga wanja kĩhĩ. Rĩu rĩ, mwana ũcio rĩ, agathiĩ ũguo ĩ, Ageciria nĩ mehia. akonio nĩ mehia. Na rĩu ningĩ ona kũrĩ arũme angĩ, na ndirĩ na ũru na mũndũ, na ndirĩ na ũru na kanitha ũrĩkũ kana ũrĩkũ, maugaga atĩ ona nĩ twambe tũhoe nĩgetha tũcoke tuonane kĩmwĩrĩ. Atĩ kĩmwĩrĩ. Kĩambĩrĩria kĩega, gĩtagatĩ kĩro. Acero atĩ Rĩu acio nao rĩ, nĩ mekĩraga mũndũ stigma. Mũtumia ũyũ akoragia atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, Ngai rĩ, rĩu, rĩu, rĩu ndeka magũrũ ũguo rĩ, rĩu Ngai ndegũkĩnyona. Na akoragwo atwĩroreire. Rĩu, rĩu, rĩu nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, by the time ũkinyire hau rĩ, wĩ mũhe. Tiga gũtinda ũgĩtwĩra ndũrĩ mũhe. Aya, kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũndũrũme nĩ arĩ kũndũ angĩhutio ndagĩtarĩ? Why not? Ĩĩ, tondũ atumia matigakiuge atĩ wĩra wao no gũkĩhutio. Atĩrĩrĩ. Na he atumia metĩkĩtie atĩ arũme matibatiĩ kũhutio. Aca, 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 tũkenaga mũno. Ona rĩrĩa rĩu ta rĩu ona mũndũrũme akĩria mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ rĩ, ona angĩigua ta egũthiĩ down rĩ, oke ararwo ciero rĩ, oke ararwo gũkũ iwaru-inĩ rĩ, ngwĩraga atĩrĩrĩ, kĩwaru kĩararwo rĩ, nĩ gũkĩra gĩũkĩraga na igũrũ. Gĩgacoka gĩkambĩrĩria kũimba. Kĩarĩkia kũimba rĩ, gĩgacoka nake ithe rĩ, agokĩra akambĩrĩria gũkugucia thakame. Nitrous oxide, nitric oxide rĩ, ĩkahũra. Thakame rĩ, ĩkauma ngoro. Na by the way, nĩ wega njikare ngĩraga andũ ũguo, atĩ ũngĩkanona wĩna erectile dysfunction, kana nĩ ũraremwo nĩ gũkĩra, cekwo wega kana thakame yaku na ngoro yaku nĩ njega. Tondũ it could be a sign atĩ ngoro ndĩrahota kũhũra thakame kũiyũria kũ? Kũrĩa. Na kũrĩa thĩ. Kũnyita testicles nĩ gũteithagia. Mũno kwarara, kwarara, kwarara na harĩa kĩanda. Na nĩ wega ũmere manyite na handabu. Ĩĩ, rĩu Nĩ irĩ ruo. Ĩĩ, nĩ ingĩmotorwo rĩ. Kũgucia na kũhihinya. Kũgutha tarĩ ndimũ. Ũratua mũtĩ igũrũ. Hota kũnyita mũndũ ũigue, wuu! Ũmũtwarĩri thĩna. Ĩni. Rĩu koguo nĩ irĩ, nĩ irĩ, nĩ irĩ tũmĩkiha kũu thĩinĩ twĩtagwo seminiferous tubules. Na nĩtuo tũturaga hinya wa ũndũrũme. Na nĩ harĩ handũ hangĩ hetagwo rĩrĩ, hetagwo epididymis. Horu mũno tondũ nĩho ciambagĩrĩria, nĩho imacuagĩra. Igacoka igathiĩ handũ hetagwo seminal vesicles. Na korwo no kũhotekeke, ahutio haha ũguo kĩnena-inĩ nĩguo hetagwo Kĩnena nĩ haha kĩnena-inĩ. thĩ wa mũkonyo? Ĩĩ, thĩ wa mũkonyo, gatagatĩ ka mũkonyo na kĩga kĩo kĩenyewe. Ararwo hau na ona gũkĩrĩ andũ mathiaga makoya gacanũri karĩa kanini akambĩrĩria gũcanũra tũcuĩrĩ tũu. Nĩ ũrĩa ũkũigua wega. Tondũ nerves icio nĩ ciokĩra. Ikaigua nĩ irendwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩega. Gũtirĩ ũtendete kwendwo, onawe nĩ wendete kwendwo, ona niĩ nĩ nyendete kwendwo, wendo wĩ bata kwĩ ũkĩ. Okay, ĩyo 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 kũreragwo atĩ mũthuri nĩ ahutĩtio kĩhara, kaĩ mũthuri endaga kũhutio mũtwe? Mũtwe hĩndĩ ciothe ũkoragwo na nerves nyingĩ mũno. Akĩrĩ kuo rĩu ningĩ nerves ciothe akĩrĩ kuo ciumaga. Kwarara mũtu mũtwe, ona mũtumia kũmwarara mũtwe rĩ, is a sign of love. Ona gũkiritithia rĩrĩ, Ũũ wonaga andũ makĩgeithania ũguo macemania makacmucana ũguo magekana ũguo rĩ, akĩrĩ sign nene mũno ya wendo. Ona nyamũ cia gĩthaka rĩ, ũgũkĩona nĩ irekana ũguo. No rĩu rĩ, nĩ kũrĩ ona hĩndĩ gwokĩte kanitha ĩngĩ yaumĩte na gũkũ Rwanda ĩ, ĩtagwo tũkũtenderesa, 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 no kumbe nĩ kwĩrana marerana tuonane hwaĩ-inĩ na hanyunjurĩ wa kanitha. Tũkũtenderesa na na ndũgatinde ũgĩkĩanĩrĩra. Rĩu koguo rĩ, hĩndĩ ciothe kĩga gĩkĩ kĩa mũtwe, Ĩna na- kĩa maitho, kĩa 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 ona ona kũ- ona kwararia guoko, gũikũrũkia guoko ũguo ũgaikũrũkia rĩ, na ũkamũhutia Gũkũ kwĩna ngoma. Ona kũhutia mũndũ onake akendete akĩrĩ ona nerves ta cia mũtumia cia matũ. Ona niĩ ngĩhehererwo gũtũ-inĩ rĩ, ĩĩ, njĩrwo atĩ "I love you, darling, you are sweet." Nĩkĩ gĩkũgiria rĩu na Gonna niĩ kill me. Adrenaline nayo ikũrũke? Ĩgaikũrũka. Ona ithuĩ no tũrĩ nyamũ iria tugaga ũtindaga tũgĩcokera dopamine, nĩ tũrĩ Serotonin. Nĩ tũrĩ serotonin, Oxytocin. nĩ tũrĩ oxytocin. Estrogen. Nĩ tũrĩ aca Ai. Oh, ĩyo tũtirĩ, no kũria ngũragia. Nĩ tũrĩ kanini ĩ. No ithuĩ tũkoragwo mũno na testosterone. Ĩĩ. Na rĩu ĩkoragwo na gũkũ kĩanda, na wona yaingĩha nĩyo ĩtũmaga kĩ Kĩrũgame. kĩga Haya, kĩrũgame. Ĩyo ĩtagwo atĩrĩrĩ, nĩ wega ũguo tuga mũthuri kuongwo? Oral sex hatirĩ ũru mũnene angĩkorwo mũndũ nĩ aromĩrĩria na nĩ mũtheru rĩ, hatirĩ ũru mũnene, tondũ kĩrĩa tũrenda rĩ nĩ kũ excite kĩ nerves. Nerves. Tũrenda nerves ciũkĩre, tũrenda rĩrĩ kũrĩrĩmbũke, no rĩu rĩ na kũrĩrĩmbũra ti gũkĩrũma. Aca, nĩ gũthiĩ kahora, gently. Na o mũndũ nĩ arĩ style ciake cia gwĩka atĩa, harĩ harĩa endagwo kũmumunywo, he harĩa hakinyagio, na ti ũru kũria mũndũ, "How are you feeling?" "Darling, can I?" He andũ arĩa meragwo atĩ Ũkamwĩta mũthuri darling, mũthuri waigua? atĩ nĩ ahutagio nginya kĩrĩa nginya nyonyo nĩ akoragwo sensitive. Ĩni onake Nake akĩrĩ akĩrĩ nacio. na nerves. Ĩĩ, onacio, ona nĩ ũkwĩra mũndũ, "Ndũkĩnyonge ona niĩ hanini ũguo ngwongaga." Why not? Onake akĩrĩ na nerves na igũthiĩ o Na mũtwe. nerves no cirathiĩ. Ĩĩ, na nĩ igũthiĩ cigũtue erotic. Rĩu maũndũ maya mothe rĩ, mathiaga madipendaga na individual, na kĩrĩa tũrageria nĩ kũ demystify. Kĩrĩa tũrageria gwĩka rĩ, nĩ andũ matige kuona tarĩ atĩ kiugo kĩu kĩhũthagĩrwo atĩ kaĩ kwĩna ngoma gũkũ, ũroneire kũ, ũrerirwo nũ? No augire Aca. nĩ mangoma maũndũ maya. Rĩu kwanja nĩ hokagĩra mũtino, tondũ matuĩkaga ma ngoma mangĩtuĩka nĩ rape, matuĩkaga ma ngoma angĩkorwo nĩ matũmire mwage gũthiĩ wĩra, matuĩkaga ma ngoma angĩkorwo nĩ mene, matuĩkaga ma ngoma angĩkorwo nĩ mekĩrwo kũrĩa gũtagĩrĩire, ndanakorerera rĩrĩ na ndanathoma, angĩona nĩ abea mekĩire ũndũ ũcio kanitha thĩinĩ, angĩ nao rĩu ũkaigua nĩ meka homosexuality na kana, angĩ nao nĩ rĩu maũndũ macio nĩ mathiĩ na nyina, rĩu nĩ matuĩka ma ngoma. No angĩkorwo nĩ mũndũ mwendanire na nĩ mature na nĩ over 18, na nginya gĩthweri-inĩ nĩ gũtarĩrie wega mũno, nĩ kũrĩ kũbaka, nĩ kũrĩ kũnyita mũndũ kĩa hinya, nĩ kũrĩ kũnyita kana, nĩ kũrĩ kũnyita mũndũ mũgima, nĩ kũrĩ penetrative sex, na nĩ kũrĩ kũhutia kwarara. Ona igoti-inĩ rĩ, mũgĩtuĩrwo rĩ, arĩa magĩkaga maũndũ macio rĩ, matuagĩrwo na ũrĩa gwĩkĩte. Okay, nĩ ũndũ ũmwe ndathoma mũnene mũno, tata rĩ, nĩ you need to understand who is your partner. Thank you. Wa Wĩmenye na ũmenye ũcio na ũmenye wakue mũnungo wake nĩcirirwo atĩ vest cingĩũka Kana nĩkĩo wona tũigua atĩ mwana he mwanake ũikaraga na gathuruarĩ akĩnungagĩra ũguo. Tondũ niĩ nĩ mũndũ No koko no korwo no ko kamũkĩragia. Ĩĩ, kau nĩko- Akaigua nĩko wega. Ĩĩ, akaigua wega na na Actually inyuĩ athuri nĩ mũrĩ ndakwĩria ũhoro wa five senses no inyuĩ sense, sense yanyu ya smell nĩ mwentaicaga nĩ ĩkoragwo ĩrĩ erotic kũrĩ inyuĩ na nĩkĩo tũĩ ũguo atĩ ona ũngĩigua ngĩnunga wega nĩ ũiguaga uh woka nyũmba gwakwa ũkore gũkĩnunga wega uh tondũ sense You are yanyu so ĩkoragwo ĩ igũrũ. tempting. Eh, sense yanyu Ĩĩ. ya mũno ya smell nĩ mũkenagio nĩ kĩrĩa mũnungo ũcio mũraigua ona ithuĩ tũkenaga but not as much ithuĩ touch touch will make a whole difference ona kuona na ũthiũ Good. Rĩu tũyũrie atĩrĩrĩ, what about andũ acio meka atĩrĩ o mahavaga sex nduma-inĩ? Na marorete na gũkũ matingĩrorana. Aca, kũu nĩ gũkĩga. Mũbatiĩ Atĩ gũkorwo atĩ na atĩ wona ona ona Mũbatiĩ my kũrorana partner- ũguo. Maitho. Ĩĩ, ni maitho kwa maitho na gũkĩrĩ andũ makagia tawa tawa ũkongererwo na hagekĩrwo gĩcicio nĩgetha wonage ũrĩa ũreka. Gĩcicio, it's very important. Ũgekĩrwo gĩcicio Ndagĩkwĩrire. ũkonaga rĩu rhythmic movement Yes, icio ũkerorera. igũgĩkuongerera. Ndakwĩrire gĩcicio ũkĩona tarĩ itherũ nĩ gĩkĩrwo. Yes, bedroom tũkona gĩcicio handũ we handũ ũrona nĩ ũndũ Okay, wa nĩke twĩyũrie atĩrĩrĩ, ngũpose kĩũria gĩkĩ kũrĩ inyuĩ inyuerĩ, twambĩrĩre na nawe. Ũngĩtũngana na couples rĩ, ũtuĩke nĩ ũrenda kũma advice ũhoro wĩgiĩ sex rĩ, ũngĩmera atĩa? O ũguo tũrauga haha atĩrĩrĩ, wa mbere kũmenya partner waku, wa mbere wĩmenye, tondũ ndũngĩkĩmenya ũcio ũngĩ, ũmenye nĩkĩ nyendete kũhutio ha, nyende Nĩ ũbatiĩ nĩkĩ kũmũria. kĩngenagia. Yes, ũcoke ũmũmenye, rĩu mũcoke mũranie inyuerĩ. And then the environment, ndakwĩrire it is very important, the environment. Ũguo tũraiga kwĩ andũ metĩkĩtie kwĩna nduma nĩguo na matingĩhota, kwĩ mũndũ wĩtĩkĩtie no mũhaka mũhinge tũthinya tũu tuothe na mwĩke atĩa na mwĩke atĩa na mũhinge kũndũ guothe. Environment really matters. Kwĩ mũndũ no ta rĩu no kwĩ andũ mangĩkena gũikara no na mahuti-inĩ maya haha ũguo nĩ kĩndũ kĩega mũno na ĩkorwo ĩ adrenaline yao nĩ ĩrokĩra. So wĩmenye, ũmenye ũcio ũngĩ, mũ communicate and then you listen to each other. Communication ti kanua tu, ũguo tũrauga kũrora na maitho, gũthikĩrĩria movement ya mũtumia ũcio kana mũthuri ũcio, ũkaigua nĩ athiĩ na gũkũ na nderire Hĩndĩ ĩyo mũtumia mwĩkĩ- atĩa. hĩndĩ ĩyo mũreka kũrorana Yes. kĩmwĩrĩ, Yes, ũgathikĩrĩria. ndakwĩrire mũtumia atĩa. Ĩni. Hĩndĩ ĩyo araingĩra rĩ, nawe tatindĩka Hĩndĩ nja. hĩndĩ ĩyo arauga woi we ndũthikagĩrĩria kogi, you cannot help it atĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa akwĩrire atĩrĩrĩ nĩ ũkũnjũraga we we ndũthikagĩrĩria. You have to listen na Eh. gũthikĩrĩria Na nginya ndũnatiga physically. kũraga mũndũ no ũrathiĩ na Ona mbere. ndagĩtarĩ ona hena ũndũ karaiga atĩrĩrĩ atĩ akĩingĩra nja nayo ũraigua. We agĩtindĩka thĩinĩ nawe ũbatiĩ gũtindĩka nja. Kegel ĩrĩa ngwĩraga rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ũtindĩkaga nĩgetha igue Hena cigatũngana, onani, hagakorwo na- nĩ gũtwarana ũguo Ĩĩ, ndagĩtarĩ? gũtwarana Ĩĩ, nĩ ũguo. ta spring. Nĩ ta Na ũguo seesaw. gwĩtagwo gwĩka atĩa? Ĩĩ. Kũine? Kũinĩria. So ũgathiĩ ũkaingĩra akiumaga, akaingĩra akiumaga, na akĩingĩra nayo nĩ kuma ũroima. So thithi twauga nĩ nerves, tũrauga ũhoro ũyũ wothe wĩna nerves, nerves ũcio ũkaci ũgaciũkĩria, Activate. ũgaci activate. At the same time communicate with your eyes, ona mũtekwaranĩria na maitho, akorwo it's necessary, communicate with your mouth and your ears, kwaranĩria tugo tũu twega twa wendo, ũka ũka excite. Twanabundithio nĩ ndagĩtarĩ ũhoro wa stages different iria tũthiaga. Mũtumia arenda kũigua ũguo hĩndĩ ĩyo Bartholin gland ĩrenda gũthogothwo, arenda gũkorwo ũkĩrĩtie serotonin icio ciothe na andũ ciothe. So communication is very important, na communication ti kanua, non verbal na verbal. Okay, ndagĩtarĩ, ũngĩtũngana na couples rĩ, ngũpocere kĩũria rĩ, andũ maraiga atĩrĩrĩ, they don't have sex ino, mationana atĩ mũthuri wakwa tũtihutanagia nake, na rĩngĩ twatua kuonana tuonana nake rita rĩmwe ũguo. Couple ta ĩyo ũngĩhota atĩa kũmatara? Kwendaga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere no nginya wambe wĩtĩkĩre kwĩna thĩna. Na rĩu rĩ, tũkũrutia harĩa rĩrĩ thĩna woimire. Start where the rain started beating Beating us. you. Nĩ mũkũnjĩra kana nĩ rũng'athio, tondũ kũrĩ atumia ng'athia, kũrĩ andũ aremi. Na ti akagombe kagũrũki. Ĩĩ, nĩ kũrĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ĩ ũreka maũndũ macio matarĩ mega na tondũ nĩ agũsuspectire na ndakũririe, agĩkuona ngari-inĩ yaku rĩ hena mũtumia ũngĩ, kana akĩigua akĩrwo nĩ andũ na Ngũgĩ rĩ nĩ akuaga ng'ania na ngari yake, ndakũhota gũkũria na nĩ aimba akaimbĩra na thĩinĩ ta ngwacĩ ya Gĩgĩkũyũ. Ũcio nĩ mũtino mũnene mũno. Koguo rĩ, nĩ very important kũria mũndũ, ĩ ndĩraigua ũna, ĩ ndĩraigua ũna, nĩ ũhoro wa ma? Na inyuĩ arũme rĩ, tondũ na inyuĩ mũtirĩ rũkobe, thoni cianyu cikoragwo igoti rĩ, ũgakana ũkauga aca. Na angĩkorwo nĩ wakiuga aca rĩ, reke gĩtuĩke nĩ aca. No gũkiranĩra, kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa haro, tondũ rĩu nĩ yakira nyũmba. No ũngĩmũtarĩria ũmwĩre ũcio rĩ, onakorwo no maheni, na niĩ nĩ ngathiĩ ikenero. Ĩ, wĩ ũmwe wao? Ĩ, niĩ rĩ, arĩa magathiĩ kũrĩa makaingĩra nĩ ngakorwo kuo. No rĩrĩ, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie rĩ, arĩ kĩĩranĩro kĩmweranĩire atĩ mahĩtia maku ona mangĩkorwo matunĩhĩte ta mĩri ya ta gakarakũ, mĩri ya gakarakũ, no ngakuohera angĩkorwo nĩ ũgetĩkĩra nawe gwĩka atĩa? Kũhera. Na by the way, nĩ ngugĩra haha rĩu public, niĩ ndiĩ kĩndũ ndĩ ndahoya Ngai akanyima. Ndiĩ ndahoya mũgũnda akanyima, ndiĩ ndahoya mũtumia akanyima, ndiĩ ndahoya ciana akanyima, ndiĩ ndamũhoya indo cia gũkũ thĩ, ona gakari ngĩigua ndamũhoya nĩ aheage. Rĩu ona mũndũ ũrĩa mwĩhia nĩ niĩ, tondũ rĩu ona ahetwo nĩ nduĩkaga mũndũ ũtarĩ mwega. Ngũthiaga kũrĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, mehia rĩ manekwo, ona we mũtumia angĩkorwo nĩ mũthuri waku ũrĩ wamũnyita, kũmũnyita na thakame ĩ mĩromo, ona kũmũkorerera gĩtanda-inĩ, kana tiga kũmũraga, tiga kũmũtemenga, tiga kũnegena, tiga kwĩra andũ, muohere na ũmũhoere na ũcoke mũikare thĩ, preferably mũrĩ inyuerĩ. We nawe mũthuri ũngĩtĩkĩra kuga, "I'm very sorry, ĩ nĩ kũrathire ũguo na ti niĩ wa mbere ĩ, no nĩ ndatuĩka wa mũico, ndigacoka gwĩka ũguo." Rĩngĩ. Onakorwo no tũmaheni rĩ, henania kwagĩra ĩkwenda ĩyo andũ a kũruta haro. Ũramũnegenia na rĩngĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ, na nĩ joke, ti gũtirĩ njamba ya mwera ũmwe. Probably it is true. Rĩu koguo rĩ, no Hau gũkorwo ndũraria. No gũkorwo Niĩ ndĩ kanitha thĩinĩ. No gũkorwo no gũkinye hĩndĩ mũndũrũme ũyũ rĩ etĩkĩre softly, auge kĩnjohere, kaĩ haro ĩgĩtũraga ona yarũirwo ya mau mau na ĩgĩgĩthira, no ĩno itũ nawe. Na rĩu ningĩ rĩ, mũririkanage ũndũ ũmwe. Mũririkane nĩ hinya mũno gũkorwo mũndũrũme ũrĩa ũrakũhikia atĩ nĩ arĩ vanjũ, nĩ haritũ mũno, na tũtikũ blame arũme, tũkũ blame nyamũ ĩtagwo testosterone, tondũ ĩrĩ ũrũme mũingĩ mũno na nĩ ĩrĩ wendo wa gĩko kĩu. Okay, rĩu rĩ, ndenda tuge ũhoro ino kĩrĩra kĩa mũthuri ũyũ, ona tũngĩtinda haha Nginya tũtingĩkĩrĩkia. ngĩmakire tondũ ndĩraigua ta ingĩtindaga gũkũ. Because ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩrĩ, we are going to make it a habit ya gũkaga kũmatha kĩrĩra gĩkĩ. Ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ, maũndũ marĩa twĩraga nĩ maũndũ ma goro mũno na ma mwanya mũno, hatangĩ andũ aingĩ mũno mangĩtĩkĩra gwĩka atĩ. Ndagĩtarĩ, tuge ũhoro twĩre, hihi mũndũ angĩenda gũtũ, kwĩna andũ aingĩ mangĩenda gũtarwo nĩwe, kwĩna mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra, kwĩna mũndũ tangĩ maratwĩrora rĩngĩ kiko nĩ marabatara kuongererwo testosterone, nĩguo ĩretwo? Testosterone. Testosterone na Bartholin glands. Bartholin's gland. Nĩ Bartholin. Ongererwo ĩyo ĩna hau ĩna hau thĩinĩ. Ĩngĩkorwo hĩndĩ ciothe ũronana na mũthuri waku kang'aramu gatagatĩ-inĩ rĩ, ona nĩ kũrĩ tũmaguta tũthondekagwo. Ũyũ ena tũtarĩ tũwĩre nĩ twĩ Tũingĩ twega mũno, thondeketwo neutral, twĩna pH njega, tũtegũgũthuru na tũtekũrehe ma infections. Nĩ tũkoragwo natuo twĩtagwo tũ massage oil, thondekete niĩ mwene, tũikarĩte lab tũgathondeka. Ndagĩtarĩ, nũĩ ũyũ nĩ athondekete nyamũ ĩtagwo happy vagina. Happy vagina. Happy vagina nĩ kĩtatarĩria, ndagĩtarĩ. Rĩu ĩyo tũkũmĩtwara rĩrĩ, pharmaceutical analysis. Ĩyo tũkũmĩtwara kwa Pharmacy and Poisons Board, nĩgetha tũmĩrore wega na kinyi, na nĩgetha tũ make sure ĩ atĩ o nĩ nginyu. Ĩ kũu. Ĩni. Nĩgetha tũmĩrore Nĩ hetũkie. Toxicity, tũmĩrore kana nĩ njega, tondũ nĩ tũthũraga rĩrĩ, ndĩgathiĩ thũkie pH, ndĩgathiĩ ĩrũrie, Kana ndĩgathiĩ ĩthũkie kana ĩũrage ĩgagatie mũno. Kana yũrage mũno. No rĩu rĩ, summary ya kwaria ũrĩa tũkwaragia nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ atĩ maũndũ maya mothe rĩ, whereas no tũmathondeke na big pharma, ĩ maũndũ macio ma ndawa mũno tũroiga makoragwo mũtwe. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, na kĩrĩra nĩ kĩhoywo, kĩrĩra nĩ kĩhoywo. Tiga gũkirĩra mũndũ, tiga gũkirĩra mũndũ, na tiga gũkũma mũndũ at the same time. Tiga kuoya nguo na igũrũ ũkiugaga he mũtumia ũmwe ũrendire gũcinĩra. Mũthuri ngari thĩinĩ akamĩhinga Mercedes, acoka nĩ ekũgũrĩte maguta ma betũrũ akaminjĩria na igũrũ. Tiga mũthuri ahotire kũringa mũrango na gĩcicio kĩa mbere na mateke, ngari ĩkĩhingũka akĩrũga, no Mercedes nĩ yathirire. Tiga gwĩka ũguo, tiga kũrakara, tiga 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 haro. Ĩtĩkĩra kwarĩria mũthuri waku, nawe mũthuri ĩtĩkĩra kwarĩria mũtumia waku, cokanĩrĩrai. Mũndũ angĩenda ũteithio rĩ, of course kwĩna counselors ya mĩthemba mĩingĩ mũno, amwe nĩ spiritual, amwe nĩ physical, amwe nĩ ta Nyambura. By the way, rĩu ndĩgwĩtaga rĩtwa rĩa Nyambura. Amwe nĩ ta niĩ. Niĩ nĩ ngũkũhe kĩrĩra, kĩrĩra kĩa ũgĩkũyũ, na no ngũhe kĩrĩra kĩa wendo, na no ngũhe kĩrĩra kĩa ũndawa, na nĩ ndawa irĩkũ cikuo, na nĩ irĩkũ njũru, na nĩ irĩkũ ingĩagĩrĩra mũndũ. Koguo rĩ, tigai gũikara na ruo, tigai gũikara mũmenanĩte, endanai, ĩkanagai, o tiga rĩrĩa mwĩ mahoya-inĩ rĩ, ĩkagai maũndũ macio. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Nyathi Okibe, na gwitũ nĩ Mũrang'a, na nĩ ngũmũhe namba yakwa, nĩ inyuĩ ndĩreharĩria, ndĩramũharĩria nĩgetha mũhe namba. Nĩ tarĩ mawatho ma Bibilia araheana. Ĩni. Tiga o rĩrĩa mwĩ mahoya-inĩ, na macio matiagĩrĩirwo nĩ gũthombocanio mũno rĩ. Namba nĩ 0722 53 44 44. Mĩtandao-inĩ njĩtagwo Inyathi Okibe. Namba nĩ gũcokera rĩngĩ 0722 53 44 44. Inyathi Okibe. Na nĩ kũrĩ andũ manyandĩkagĩra na email healthimprovement@gmail.com. Ngoragwo Thĩka thikũ ici handũ hetagwo Coffee Plaza. Igua nĩ ndacoka ningĩ Nairobi gwa Coffee Plaza, handũ hetagwo Stadview Estate, na ĩ harĩa stage-inĩ ya gũthiĩ Makongeni, harĩa hetagwo White Line, White Line hau mũkĩra wa bara nĩ ũkuona handĩkĩtwo Dr. Inyathi Okibe. Na kaingĩ nĩ hwaĩ-inĩ ndauma kũndũ ta gũkũ, na ndauma mathibitarĩ, na ndauma gũthomithania. Thank you so much. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno, ndagĩtarĩ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ, na no tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩhoya kĩrĩra. Ũmũthĩ tũrarĩkĩria tabarĩra na Nyambura. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC, mũmbũi wa mbare ya marigũ. Onawe wanjĩta Nyambura, thank you. Mwĩroreri witũ, thank you mũno. Kama kawaida tũkwĩraga nĩ thank you, na nĩ thank you, na nĩ thank you kuma ngoro citũ gĩtina. Tũkoretwo tũgĩthiĩ, tũrenda gũkorwo tũgĩthiĩ kũmatha kĩrĩra, na ndĩretĩkia kĩrĩra kĩrĩa twamatha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩatuĩka gĩa gũgũteithia. Nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ tondũ wa channel ya Ngugi wa Karanja MC, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũraruta, na nĩ tondũ wa gũkorwo kwĩna platform ĩno. Mwĩroreri witũ, thank you. Na ũngĩkorwo wĩna topic ũngĩenda twarĩrĩrie, ũtwandĩkĩre haha ha ĩtagwo atĩa, comment section, ũtwĩre topic ĩyo, ciũria icio ũrenda gũtũria, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmatha kĩrĩra. Nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũkonana, niĩ njĩtagwo Caro, your health coach, kana tata waku wa mũrĩo, na nĩ tũracokia ngatho ithuĩ twĩta timu ĩno ya gũkorwo tũgĩbundithia sexual and reproductive health na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tuonane ihinda rĩngĩ. No ũririkane, angĩkorwo ndũ subscribe haha thĩ button ĩno yandĩkĩtwo subscribe, no tũkwĩre ũsubscribe. Ũthiĩ Facebook, ũthiĩ Instagram, ũthiĩ Twitter, ũthiĩ TikTok, wĩtagwo Ngugi wa Karanja MC. Ngugi wa Karanja MC, Caro your health coach, na nigetha tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũra. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thank Thank you. you very much. Thank you. Na ndakena mũno. Asante. Thank you. Na mwaki ũhoyagwo kũrĩa Aha. wakanĩte. Asante. Nĩ kuga kuma mwaki gũkũ. Nĩguo, nĩguo.